Itũũra-inĩ rĩa Mũtithi barabara-inĩ nene ya kuma Mwea gũthiĩ Embu nĩho mũtino ũyũ ũhanĩkĩire na ũrĩa ũtigĩte mũndũ ũmwe akuĩte na andũ angĩ magĩtigwo na nguraro. Moima hatĩka-inĩ marutwo andũ atatũ no wakana ndanatinda agĩthiĩ thibitarĩ nĩ egũthuaga hani. I think anga no angathiĩ thibitarĩ orori baadaye kidogo no nĩ egũthuaga kũgũrũ. No aya angĩ atatũ nĩmo moima kũne mũno to moima na bleeding kĩongo sana moima hutia kĩongo. Na rĩ thikũ nini thutha wa mũtino ũngĩ kũhanĩka gũkũ mwena wa Mũrubara barabara-inĩ ĩno nene ya gũthiĩ Embu, aikari nĩ matetete kwenjeka kwa marima barabara-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũramaiga ũgwati-inĩ. Matereba mathire wa ngari hwati matige ibenya kũrĩa marathiĩ gũtirathama mathiĩ kabũra na mathiage matera mebarĩrio wega. Matarĩirie atĩ mũtino ũyũ nĩ ũmwe wa mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkĩte mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa morĩtie honge cia ũramati wa barabara gũtacũkia makinya ma narua na kũmĩthondeka kuona atĩ nĩ matigĩtwo ruo-inĩ ona makĩria. Barabara ya kutoka Makutano kwenda Embu watu wamekufa sana. Tunaweza omba county government watuwekee bump juu tumekufa sana. Maugĩte atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩtino na gũthũkanga kwa ngari makĩria rĩrĩa ngari yaringa irima, kuona atĩ rori ĩno ĩraumĩte mwena wa Mwea nayo ngari ĩno ĩraumĩte mwena wa Embu na kũrĩa iraringania na gũcoka gũtuthũka mwaki. Probox ĩkumĩte mwena wa Mwea nayo rori ĩkumĩte mwena wa Nairobi, twĩ maeka tuigwaku tũmbũthũka ihenya toka kũrora nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Twakinya twakora probox yaikio mwena nayo rori yarĩkia na ũndũ wa kũripũka mwaki. Rĩu mũndũ wa probox akĩgeria kũhepa mũndũ wa nduthi rĩrĩa athiĩ akorerera mũndũ ũrĩa wa rori. Wanyita akora mũndũ wa rori na ageria kũmũrĩra. Mũndũ wa rori ageria kũmũrĩra anga nĩ ũndũ I think nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa akiuma akuĩte ona ndegũkinya kũra kando mũno. Rĩrĩa ona ndegũkinya kando mũno nĩrĩo macemania na probox. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukuru. %14% of the children in northern Kenya only reach Form 4. The other 86% have never seen a secondary school classroom. So we have challenges in education, and we need to figure out a way of enhancing education in what is now called Kenya B. And I want to throw this challenge to Parliament and education policy makers to say, how do we ensure that every child in Kenya reaches where Kenya is first, and also our aspirational country, which is Singapore and South Korea, where we have 18 years of education.